Wetereri wa njanjo ya murimu wa COVID-19 kuria Kenya rĩtu wa kiuria gia kana njanjo ĩno nĩgoka no nĩrĩ ĩgakinya rĩrĩ thirikari ĩranĩirie atĩ mũthia-inĩ wa mweri wa kerĩ njanjo ĩno ĩrebũkwo gũkorwo ikinyĩte bũrũri-inĩ na kwanjĩrĩrio mũtaratara wa kũbeanwo itĩna rĩa mbere. The COVID-19 vaccination program is still in course. It is still divided in 3 phases as we had earlier informed you. And nothing has changed. Ona gũtuĩka njanjo ĩno ĩtiroka nĩguo kũbonia mũrimũ wa COVID-19, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ kũnyita itemi rĩnene barĩ kũboria marũrũ ma mũrimũ ũyũ itĩna rĩa mbere rĩgĩtanywo kũbeanwo kũrĩ arĩa makoragwo mũbari-inĩ wa mbere gũtungatĩra mũingĩ ta arutani, arigitani na maobitha a borithi. Vaccine is not a silver bullet. Remember, UK has immunized more than 13 million people. But they are still in a total lockdown. Gũkĩrĩ ũguo thirikari yugĩte kuona nĩguo gũkorwo na njanjo ĩgĩkĩte gĩtũmi kĩiganu gĩa kũregeria mawatho marĩa makathĩkĩtwo ma kwĩgitĩra. Mathaa 24 mabĩtũku bũrũri wandĩkithĩtie arwaru 179 ma mũrimũ wa COVID-19 thutha wa kũngania ithimi 4,423. Mũigana wa arwaru othe rĩu ũkinyĩtie andũ 102,792 mathaa-inĩ o macio andũ 79 nĩ maborete. Mũigana wa arĩa othe maborete ũgĩkinya andũ 84,953. Maya mokĩte o rĩrĩ mũndũ ũmwe atoretio nĩ mũrimũ ũyũ, ikuũ ciothe ikĩbanda barĩ andũ 1,795. Thirikari yugĩte andũ milioni 16 nĩ arĩa matanyĩtwo kwamũkĩra njanjo ĩno mũrurumo-inĩ wa mbere kwa ibinda rĩa mĩeri 18. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.